Thutha wa gũikio ngono kiumia kĩhĩtũku, ũrĩa warĩ CS wa ũgendi Najib Balala marĩ hamwe na PS Leaguio na kũrekererio mũthenya wa gatano oro kiumia kĩu na mbirũ ya mirioni 5 kana ma mirioni 1 rĩu cira wa ungumania wa ciringi birioni 8.5 wa gwaka thukuru wa ũgendi wa utalii mwena wa Mombasa ndũgũthiraga watĩra kuonya wa ũmũthĩ tarĩki 27 Dithemba ekwĩrwo angĩ bao-inĩ mbere ya mũcirithania mũnene James Mwaniki. Amwe ya arĩa makinyirio mbere ya igoti rĩrĩ nĩ Alan Chinane, Joseph Rotich, Eden Odhiambo, George Njoroge, oro ũndũ ũmwe na James Mwangi, kũrĩa Flora na Joseph Ndung'u matanekinyia. Aya thitangirwo mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka-inĩ wa 2012 thutha wa kwaga kũrĩha aruti a wĩra na wona akinyo igoti-inĩ akĩrega gũtwarana na itua rĩa igoti rĩa kũrĩha birioni 159.3. Mũndũ ũngĩ watuĩrĩirwo ũcio wa 2015 nĩ Nora Mukuna na Joseph Cherutoi na mahĩtia o ta mau ma Chinane kuona nĩwe warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene na nĩ aregire gwathĩkĩra watho wa igoti. Nake Morris Njue, Dominic Motanya arĩa marĩria Baseline Architect nĩ macukĩirwo na mahĩtia mwaka-inĩ wa 2012 thutha wa gũcukĩrwo kuoya mũgũnda wa mũingĩ mũgarũ na watho ũrĩa mũgũnda ũcio warĩ wa mũigana wa ciringi birioni 623.7. Na thengia wa maya mothe ene macira maya nĩ mareganĩte na mahĩtia marĩa maracukĩrwo namo nĩ igoti, na hau mũcirithania nĩ athanĩte Nora Mukuna, Eden Odhiambo na Rutha Sunday oro ũndũ ũmwe na George Njoroge marekererio na bodi ya ciringi 300,000, nake Alan Chinane na Joseph Rotich marekererio na marĩhi ma hau ma 600,000 kana bodi ya mirioni 2. To the fifth accused person, she was said to be out on a cash bail of 200,000 and prayed for similar terms. She faces similar charges to those against the 6th, 7th and 11th accused persons relating to procurement irregularity, in which the amounts in questions are not disclosed in the particulars of the charge. The accused persons number 5, number 6, number 7 and number 11 are each granted a bond of 750,000 surety of like amount or a cash bail of 300,000. The third accused person was said to be out on a cash bail of 300,000. He has relating to procurement irregularity. The accused person number 3 alongside the accused person number 4 are each granted a bond of 2 million surety of like amount or a cash bail of 600,000. Cira ũyũ rĩu ũgathikĩrĩrio Januari 11 mwaka-inĩ ũkĩte. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina.